gikonekana. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ reke twambe tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. No mũthenya tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria twari tũcokie gũkĩgĩa maũndũ mangĩ na hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ Ngecho ndokire nĩ ũndũ wa nĩwarikana hĩndĩ ĩrĩa kwagire mathiko ma kana hĩndĩ ya Prime Minister wa tene yakuire nĩ twari tũkorwo na ndagĩtarĩ Ngecho nĩgetha acokie ciũria iria morĩtie nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mũrimũ wa nda. Rĩu nĩ agĩcoka nĩgetha acokie ciũria cia nda na nĩ nyingĩ mũno. Niĩ ndĩrenda ũndũmĩre kĩũria gĩaku namba itũ SMS nĩ 22488 na ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV na ho wandũmĩra kĩũria no gĩkorwo nina yakwa ya kawaru nĩ ndĩ na thĩna wetũma kĩũria tondũ bata nĩ ũhone kana nĩ bata nĩ wonio harĩa ũngĩona ũteithio makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũragio nĩ nda. Ndagĩtarĩ Ngecho kũhana atĩa? Ndio kwega. Ũrĩ okũ mũthiri ndwe huba ta ndagĩtarĩ? Mũthiri ndauga to ndathiĩ wĩra rĩ. Ndauga ngerere haha. Ndauma haha ngĩthi kũrĩa thĩka nĩgetha ngĩthiĩ na andũ athĩka ngĩkĩmarigita. Sawa. Mbere mukari muno ko ndeha muthenya wa muthi niguo na ndio natuthiete na mbere na kuhinga mwaka wa mbere. Congratulations na happy birthday Inoro at 10. Yes ndo muthiete wega muno he anga ndukirigite tugite nginya road show ithuĩ na tugeka maundu maingĩ muno no turathi na mbere na gũkũngũĩra kĩndũ kĩa birthday giti kĩrathire huko kwa Inoro. Ndo ona keki ndona Wambuya kĩnja atĩ nĩ ngũkuaga keki ithi na kongĩrĩaga o nĩ ndirakenda ngiuma haha Wambuya kĩnengega keki tona ndi party ya Inoro rĩrĩ na reke ngwĩre Inoro nĩ horo munene. Ningeragia ku imagine ndagũtarĩ Inoro gwatura ngona ta twatũire mutitũ tarĩ kũndũ kwari na thĩna mũingĩ mũno. Ndarora nda imagine ũrĩa Inoro turehete haha na harĩa twatũire ngona anga nĩ twari na thĩna mũingĩ mũno. Ngona anga twari nduma-inĩ arĩ nene mũno na ngakiuga thengiũ mũno Inoro na thengiũ mũno management ya Inoro tondũ maũndũ marĩa mwĩkaga ndĩreciria ta university koragwo gũkũ ntarĩ githomo kĩ igũrũ mũno gacoka karehwo na rugere yothe mũndũ akũhota kũmenya na ũngĩmenya ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa tatiga nĩ gũka mũthenya ũmwe twaigũria clinic harĩa Rũirũ nĩ ngwenda gũka mũthenya ũmwe hau Rũirũ ũke interact na andũ wambe ũmenye wĩra ũrĩa ũrutaga is not in vain ti mũcara ũgeraga haha we ũhuana mũndũ ũrutaga wĩra wa Ngai ũhuana mũndũ ũrutaga wĩra wa nginya kũrehwo nĩ thirikari ya Kenya tondũ nĩ mũgeragia kũhegia andũ aitũ makauma ũrimũ-inĩ magoka ũmenyo-inĩ na ũmenye mũndũ ena ũmenyo nĩ mũndũ mũtongu mũno tondũ ona mũcũvĩra wakwa wa maũndũ nĩ ũcenjagia ona muonere wakwa wa maũndũ nĩ ũcenjagia mũno. Ũguo congratulations sana Inoro na Inoro rĩtũre na Inoro rĩkũre na resource person othe Inoro na memerekia mathi na mbere na kũheo ũgĩ tondũ ndĩronire ndarora tona ino ngĩthima no tũge ũkĩrora maũndũ ya mathi na mbere ũngĩrora kuma 2014 ũka tũkĩte nginya 2025 nginya horo wa gima wa mwĩrĩ tondũ ndauga 2014 tondũ nĩguo ndahingũrire beta nginya thaa ici andũ arĩa twa-interacta nao hĩndĩ ĩyo na patient ũrĩa ũroka clinic-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ erĩ ngũrani no wĩrwo mambire gũthiĩ cukuru maroka tondũ mũndũ ũcio aroka mũndũ mũũgĩ mũndũ informed mũndũ ona akĩũria kĩrĩa arakũria ndagĩtarĩ tondũ wanjĩra ĩno nĩ IBS rĩ no ngajĩria NIBD no ngajĩria H pylori rĩ tamba ũndarĩrie agũkwĩra ndagĩtarĩ nĩ mĩrĩ yani nĩ makũragia ciũria very informed nginya nayo kaona yes itũra ritũ nĩ rakora na njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ona mĩrimũ tuonaga ĩkĩgĩo tene nĩguo tene mĩrimũ yakoragwo nginya na thoni makora mũndũ wa gũthebea yani hena mĩrimũ tu yarĩ kuo thikũ ici rathiĩ thirĩte tondũ andũ mathi magĩte na ũmenyo mathi na mbere na ũguo nĩ tũrahe credit yothe kwĩ Inoro. Haya thank you mũno na ndegwa cigo cio nĩ njega mũno tukigwa kuma kũrĩ nyonyo consumers aitũ nĩ nyumo interactaga rĩngĩ na mũndũ directly rĩmwe ithuĩ tũkĩaria ha tũtimenyaga impact ya maũndũ marĩa tũrauga no nĩ twaigua wega mũno mũtũhete feedback teo. What is hiato hernia and how can it be treated? Jitagwa maĩ kuma kũrĩta okandara mũthĩ nĩ ciũria ndĩrona niĩ ũgũtirĩ kĩũria ndĩra gĩkĩ gĩatũmwo kuma ha 22488 na ndĩrenda ũtũme kĩũria gĩaku kĩgiĩ thĩna wa nda. Hiato hernia nĩ kĩ na gĩthondekwo atĩa jitagwo wa maĩ kuma kandara? Nĩgetha twambe tũmenye hiato hernia nĩ kĩ rĩ tũbatara mũndũ abe understand twari horo wa nderĩkũ nĩgetha tũkĩaria horo wa hiato hernia mũndũ amenye ĩha mũndũ nda yake yambĩrĩirie kana digestive system tumĩtaga gastrointestinal system kana tract yambĩrĩirie thĩinĩ wa mũmero waku the esophagus ĩgoka ĩgakinya handũ hena diaphragm ĩtagwo rabate na Gĩkũyũ hau niho esophagus ĩingĩrĩire thĩinĩ wa gĩtathi thĩinĩ wa nda na twaugire nda mwena waku wa left so esophagus yaingĩra thĩinĩ wa haha ũguo hena andũ maugaga macuno nini haha ũguo rĩ hena gate ya ĩtagwo lower esophageal sphincter kana LES. The lower esophageal sphincter ĩigaga nĩgetha mũmero waku rĩ kĩrĩa kĩingĩra thĩinĩ wa nda gĩtigacoke ũcio nĩguo wĩra wa lower esophageal sphincter. Haya macu ĩno yagũrĩka hinga wa meria kĩndũ ĩkahingũka
wameria kiru kahinga nigetha kiru kiu gitigacoke no ni tondu wa mundu anakorwo ringi mathina maingi akigiika nda akagia na uhoro wa indigestion, dyspepsia, uhoro wa ukorwo bloat kuhuitaga na mathina macio mothe na kurungurirwo maso ino ikagiika ino twameta lower esophageal sphincter yagiika muno ri ikahinguka yahinguka mumero na nda yaku mwena wa rugongo handu hetagwo cardia nda mwena patia ya nda gwetagwo cardia ikambatira riu igoka thiini wa mumero waku kaigua nda yaku ta igithuri-ini iyo niyo iretwo hiatus hernia. Hiatus hernia kuga ni handu hareketie kana handu hahingukite uguo nda yaku ikambatira mundu aiguaga atia na hiatus hernia mundu aiguaga githuri akihiaha githuri-ini kindu gia keri mundu aigua atia na nda igiri hiatus hernia thia na heel grades ni kuri heel grade 2 3 na 4 haya ni kuga ati nda yaku ihingukite tu ugikaugua nda yaku ihingukite na ikambambatira ni ambabatirite makiria na ni ambatirite makiria uguo ni urigua no uri irio wigue ta cia rugama haha ona ko mundu igua ndagitari ngire irio ciakwa ri jigua ta cihaga ta ciakira haha ona ndista hekaga oria ngurite stari cira thika ona hanini stari cira cenjia oria ciuma ni ndagitari ndatahika oria okiria ngurite tondu stithiete kundu stigete thiini wa gitathira uguo digestion ndiajeti go take place undu ucio ungiigua kindu tagwo dysphagia kuiguaga kumeria kwina thina na bado na kuremwo ni kumeria wakoraga irio cia kuraria kwi maria na mai undu ucio ungi mundu aiguaga ni maiguaga ta maibete ati ndagitari ni ingiria jigua haha ibete wana jigua ruo ruingi muno undu ucio ungiigua ta mundu ina pneumonia henda wina hiatus hernia ri ni tondu wakorwo diaphragm yumite haha ikagera thiini wa baru ciaku igathii thiini wa mugongo ru wigua tari haha theceerwo kaigua karuo gathi nginya mugongo nginya nau gatagate ga giciri-ini kana haria cia decintanire undu ucio ungi ni kuhia tondu nitauga nduhingiriire tuga nda yaku ni ria acid nyingi muno no ru hindi ria maso ino yahinguka ri ino lower esophageal sphincter ri ni kuga ri acid ria thiini wa nda yaku ni yambatira na ndina kindu kira ndona hinya ha githuri-ini ha githuri githuri haria ndomoga haria githuri kinyitani ha baru cintanire gatagate ka nyondo hau ona mune igwa handu hena kare karima hau he karima-ini kau hau niho ndaingiria thiini wake yukite hiatus hernia uguo akoraga riu ona no kome irio ciambate wanjiriria atiriri hindi yo ngo ndanyitire wega tondu riu rirona ni nyathite guthoma ati Ngai akiumba mundu ri ombire irio cia ikuruka ri ciagire guikuruka no ciagire kuma ati hari tari ga valve gagacukumwo ni irio no cire cigetagwa cukuma na iguru. That's very right ati nda yaku ethiaga na mbere ndicokagia na nikio wonaga ni koragwo very difficult hindi urenda gutahika ona ngenda ungigwa ni ureka wigua ni ureka no nduratahika tondu haha ni hahingite muno actually waguo no watahika wigue ruo ku ni kuga maso yaku ni njaga the lower esophageal sphincter yaku ni njaga nikio waigua watahika waitigwo kigua ruo kwegetha ri tio kiuga rira nira kwina gaps cia riera ni kuga kwina nguraga kanyamu kau ni kuga hena airlock ni kuga hena nikio raigua itagwo quick ikuigua raigua hena airlocks cia riera nikio ona mundu no egethe anywa mai akaigua teka akaigua tohoro ucio woka wega so hiatus hernia ndagwa ni maso ino ikahinguka ona kwi mundu nginamirira ndagitari nyina magira nginya kaigua ta irio ciraitika tondu hatia hingu hau niyo mathia rifitari ukero wathi ukome uthi elevate gitanda giaku ikareta ikarete thi nigetha irio ici waria ri stigacoke na ndukakihie kindu kingi andu acio maigua ni meragwo na ndukarie hwaini ugithi gukomai urie tene nigetha irio ciaku cikorwo ciauma thiini wa gitathira cithie thiini wa the small intestine duodenum hau patia rugongo nigetha ciehere handa nigetha wathi torori stigacoke iyo niyo hiatus hernia tene hiatus hernia no nginya ngekirwo surgery thikũ ici kwina treatment ya dawa peke yake wathi na macio cikahinga biũ tondu kindu kia mbere kiria twikaga ni kwamba kweheria predisposing factors niki kiratumite yuke riu twamba kurigita kiria kiratumite yuke then twacoka twakwenda wacha kunyitania maso kana na chako tuma maso tuke tightened na andu acio ni macoka magoka wega. Haya kiuria kingi what is diverticulosis? Haya diverticulosis can it be cured? Ni kuri diverticulosis mara kwarire na githungu diverticulosis na diverticulitis diverticulosis ri na kana diverticulitis ni kamuhuko okay no yo handu hothe hena holo maso kana handu hothe hena mutaro kana muferethi handu hothe mtukitu muferethi handu hothe hena muferethi no yuke haha no yuke thiini nginya wa mutura nginya colon ni magiaga haya riu mundu ucio diverticulitis kana diverticulitis ni inflammation wona haya ko diverticulitis ni kuga atiriri ni harathire haragia kamuhuko kana haraikia ndio kana wanona ono konta 5 ukona ni yagia tahaiba kawibo no ni kawibo kawa tari kamuhuko uguo na thiini kana na thiini uguo ni hagia tari muhuko wagia muhuko ini ucio ri
hau niho rikoraga ringi ona no uri irio kaigua haho ona hano hagia diverticulosis uguo kaigua no ari irio no ciaregera githuri ndagitari ni ndia irio ciakwa njigua ndagwa ta ciagerera ciguthiaga ciamba kuhata handu ciamba kuhata handu hahu uguo nacio nio magia halitosis nio manuga kanwa na nio magia nginya kitagwo halitosis balls ukaigua mundu ndaruta eka muruta ndagitari kanuga gau kahoiti kanuga kamucere kanuga uru muno icio nicio no kamuko kanini tu twaingira hau ni muciga gikuruka uguo no igua ta kindu gitigarite aho uguo no yuke thiini wa mutura muturaini wagia diverticulosis na muno andu aria magia no ikora mwena wa kwa right wa left ha kianda nigua makiuga ni hagia ruo nucio mundu uri arigwa ndagitari ni njigua guthikio roi no ndathikio ro giakwa njigua dinarikia guthikio na njira njega no ru ni hakinya handu hakaji kugia na iroruha kana hakagia na inflammation kana hakagia na infections so hagia infection tukameta diverticulitis so eyo ne kuga ni hagia kana tu badge tatu mihuko tugite thiini wake thiini wa mutaro ucio kana thiini wa mumero waku na ne thina ngokota kurigitwo na bado no tuke repaired na surgery na bado treatment ya dawa haya habari zenu mtoto wangu akona miaka 8 months na akipumua kitovu yake inafura kama balloon shida ni nini haya kwina kindu tawo umbilical hernia umbilical hernia ni kuga atiriri takajokera na gikoini getha muciria amenye uyu aratwira kana gake na mieri 8 ga guciarwo kagwo ni kana ka guciarwo kana mieri 8 kahihia haha mukonyo-ini haimbaga tari balloon ucio no horo ucio wa hernia kwina ucio ukwira ndagitari ni kana gakwa ona kangitheka ri kana kaririri kana kahune kana kahiana thiini ri kariraga muno tondu mukonyo wako ni uimbaga na ringi ni ukona ruo ruingi na tokana nginya andu agima kwina angi makugya hernia ngitagwo genital hernia genital hernia nayo no igiaga tona tu wakora mwana ethiini wa nda yake hende irathi na mbere na gukurai ni higo na testicles cikoragwo ci hamwe ore kana thiga kurite testicles ikaikuruka higo cigacoka mwena agoneka hi okoneka hi riu testicles ikaikuruka haria ciikurukagira cigira ciuke muhuko-ini wa scrotum muhuko koragwo uthondeketwo mbere muhuko haria cikurugera cigira muhuko-ini haria ciagerera haka kuhinga na njira njega wakora riu testicles twaingirire haria kamuhuko-ini ga scrotum no riu hatia hingire riu ni rikora kana kau karira ukona tu testicles twakwa turaimba gatheka ukona ni kaimba kahuna ukona ni karaimba yani ukona kagia na kaundu gothe ukona testicles ni cirekatia ni ciraimba iyo nayo egetwo genital hernia riu cio ciothe ni nyamu citagwo ni cikagwo herniatomy na bado okona kana kau ni kawo herniatomy no uthie tu eko surgery ucio ndu munini no ku repair iyo nayo ndakwetagwo umbilical hernia riu ona andu agima na maokwira ndagitari ni njiguaga ha iguru wa mukonyo gatagate ha mukonyo-ini ni njigua ruo muno ingigeria kwanja theke kana gonda huna njigua gatagate-ini ka mukonyo wako kwina ruo ruingi muno na kwi maigua nginya ta kindu kiimbite ha mukonyo-ini itagwo umbilical hernia haya yugo mundu hayaga kaigua nginya ndathiini ukigwa kindu kigathi nginya ndathiini okay ungikorwo kuga no ahihia na thiini ria rigira thiini ri ti kuga ndo ndaku empty of course tondu ina kindu gatire ria ritigikira thiini wa gitathina otherwise ungigwa no acokia thiini wigue tawaimba mukonyo-ini kana tawaigua ruo ni kuga no hakohe na hernia haya ni daktari nina bleed kwa ndarua thakame nikienda choo fresh choo na iko na fresh blood ni kama kwa njia ya choo haya na bado hau iyo hani nigetha andu magie na kumenya makiria kwina andu matwarithagia faili kire na tube thiini kana kwina mundu wanako agithaka mubira mubira ucio koragwo na tube thiini na ngothi ino iguru ngothi ino iguru ingitaruka tube ni thundagiria kana ni ikagia iyo ni hernia uguo mubira ucio ungiuhihinya kana urutarute miruki okorane kahania ni gacoka thiini ungiuhihinya ri pressure yokaga hau kana ungwogera miruki pressure yokaga hau the same case no takana kau kangitheka rira rigaingera hau akato korane haiba kana kangirira rutarweke no ni wega gathie thibitari ambe ago ni kwamba guthie kurorwo nigetha at least make diagnosis then tucoke kuri ucio ngi wari horo wa kioro kina thakame hena maundu mere ingenda nariga fresh blood yani thakame ironekeo ni fresh kindu kitagwo kioro thiini wa thakame thiini wa kioro no nyeri tukirore na njira njarari hanini kwi maundu maingi mage indicate kioro giaku kina thakame no ugie kioro kina kiiro kihuana ta ductan nona rangi wira turia muiru uria mutuna wakira tukia brown no one kioro kina ductan ile teta ductan ni tarangi maroon no one kioro yaku kihuana ta hiyo yaku kana ile hanini haya no one kioro yaku kina gitukanite na thakame na no one thakame warikia kioro macio ni maundu maigana matatu maratwira maundu matatu magukoni ucio wa mbere wina kioro kihuana black kana kihuana tari
maruni ojiririwe ne kuga atiriri hari hala breed kana handu hara breed no ni digestion igithia na mbere digestion igithia na mbere niko ni mumero gitathira na upper part of the small intestine etagwo duodenum ogwo ugikona ura breed gata area ineo then breed mumero-ini waku breed gitathira thiini kana nda thiini kana breed mara-ini manini ri kioro kiu gitikuma thakame gikuma kioro kiiru tondu thakame yo ni gutuika digested o githia na mbere na ku digest irio ucio ni wa kioro kiu ogwo kala ya stool kala ya blood ni gukwira haria thinori giki ni kingira gitukanite ati wathie kioro no ni kioro ya kuku thiini kina thakame ku ni kuga atiriri na ku kuria thakame no era bleed ni colon-ini colon ni gutwitaga mutura no koragwo na segment inya ukoragwo wambeirie mwena waku wa orio ha kianda hari hena kiara kana hari hena appendix kana kaigagio ikambata kitagwo ascending colon transverse colon descending colon na sigmoid colon then igathie thiini wa rectum riu handu hothe area hangi bleed kioro giaku giguka kitukanite na thakame no gike kindu gitagwo colitis togire ni riri ni inflammation kana kuroruha kana kugia kironda thiini wa njira imwe ya kana part imwe ya segment yo dagweta ciake cia mutura hagigia na karonda kana hakona yacunukite kana ni haroruhite no ume kioro gitukanite no riu hana ni wega to understand ati he mauru mengi mafatara nigetha make a conclusive diagnosis no ginya tobe to understand ati riri patient yo wako ari ni ala present na dalili ingi kana ni kioro kiega arathi na mbere no athi kioro tuga semi formed ni ndo ya mathi ya koro gatarika tikuharo na tikiomu no ni kioro kina pressure yokaga tari yani yokaga timai no ni semi tikioro formed uthiaga mundu ucio ahiko ni kioro akwira daktari ni ndatagira kioro ucio ni patient ona ni mweri mwige muthuri kana mutumia waku athia kioro atengerete muno no athi kuri ari agathi koro kani ka kuharo na ni ikaraga ni ukora ginya ni ikara ndeka ciga no na hau uguo mundu ucio aigua ndanarikia kioro na akora ni akatia na akora ni acoka aikaragithia kioro maita maingi ucio no anga mundu ngikoro ucio no akore gena infections no akore gena inflammation cigeci kureho ni amoeba E. coli ilo cio the no cio katia no cause inflammation nyingi no agia kindu gitagwo inflammatory bowel disease IBD IBD ri ni mwe ya mathina maria very common no matiaragio horo wa muno IBD ikoragwo iganetio maita meri no ni henda kitego Crohn disease na gitagwo ulcerative colitis Crohn disease re ni murimu uria tuga ni autoimmune disease ni kuga atiriri thigari cia kuya cia gukurangira cia mwiri ni cirakinya handu cikahurana na mucosa membrane kana kemira kiria gikoragwo thiini wa lining yaku cigakihura cigeciria tikindu kiega riu mundu ucio agia inflammation riu mundu ucio no etagwo Crohn disease abagĩrĩria thiini wa mwĩrĩ waku gitathira mara manini muturaini ginya na kukianda ucio ena Crohn no ni kuri ni etagwo ulcerative colitis iyo ni from the word colon colitis from the word colon so ni ulceration thiini wa mutura no akigwa tauga inflammatory bowel diseases twacigania maita meri twauga ino imwe ira affect mutura peke yake niwe gira affect goku guothe ginya mutura-ini so mundu ucio ni aguthie kioro kia muthemba uriku kiu gitukanite na thakame tuthi hari ucio ugithie kioro acoke afuatirire thakame ona ruo kwaja rigaru arona thakame ri ni fresh fresh blood ati ni kuga atiriri thakame no hari rauma ri ni ha rectum-ini rectum ni kiki gikoro ki hau uguo no akorwo mundu ucio ni agite kindu gigwitwo internal hemorrhoids kana external hemorrhoids kana anal fissures ici ri ni hemorrhoids tucitaga piles na githungu no na gitara mucitagwo hemorrhoids ni kuri ria cimwe na niciko ci mithemba iri ni kuri cimwe na thiini na ni kuri ria cimwe na wanaja ici mwe na wanaja ri mundu ni acionaga mundu na tari skin tags mundu onaga tari ora majiraga na mundu atumia ria mutumia onagia kana kana mutumia orohete nda kana mutumia orageira kana thutha uyu ni ukora onaga majira ndagitari dio kana ndagitari wakwa ora ageka tondu episiotomy thutha wa gutumwo ri ni tatigire tumaranja ni tumara tuohirwo nja no matire mamenya ati matimenyaga ringi niki matimenya ni hemorrhoids tukoragwo tumerete na hujira ni tukoragwo tutumikiha twaja-ini ya kioro tuimbaga tuga protrude mwena wa nanja twitagwo hemorrhoids nyingi ni twitagwo internal ndungituona na maitho no riu we tututaona na maitho uri igua gatanjira-ini ya kioro hau na thiini taturaga na kioro gitathiraga ona patient ni moka makwa ndagitari ni ndathi kioro nyamba gwikara ta ndeka 5 gitari kianjeria kiuma na kauma okoro kanini taka mwana
no nĩ njigua hena kĩndũ gĩtigarĩte na hau thĩinĩ tondũ kwĩna obstruction acio nĩ maiguaga ruo haha njĩra-inĩ nona mũgongo-inĩ haha kĩanda piũ harĩa mũndũ angĩgĩa mũting'o hau ũguo mũndũ aigua ndagĩtarĩ nĩ njiguaga ruo ndahĩkwo nĩ kĩoro kwanja wandikaraga thĩ wonaga mũndũ ahĩkwo nĩ kĩoro akamba kũrũgama tondũ haha njĩra haha mũgongo-inĩ hau ũguo he andũ aiguaga ta haraturwo mũno tondũ tũmĩkiha tũu nĩtũraheo pressure nĩkĩ nĩ kĩoro kĩu kĩ hau acio nao nĩ mablinda ũgakora mũndũ ũcio athi kĩoro thakame ĩkagamba ũgakora nĩ thakame nyingĩ mũno ĩbuatĩrĩire kwĩ mũndũ gwĩ thakame ũguo ũgakora twari horo wa njĩra ya kĩoro kĩnene njĩra ya kĩoro kĩnene ũgakora njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene ona kĩoro nĩ athiaga kũra ndagĩtarĩ niĩ kĩoro gĩakwa ingĩthiĩ hingo ciothe tũrana na thakame na icio nĩ very common hemorrhage by the way ni very common na nĩ ũkoraga andũ aingĩ maneka surgery ciana rutwo ciana ikore cigacoka cigacokera nĩ irehagwo nĩkĩ by the way hemorrhage kaingĩ cirehagwo nĩ tondũ wa constipation na gũstrain ũgĩthiĩ kĩoro nona patient aya marauga ndagĩtarĩ nĩ ingĩthiĩ kĩoro gĩakwa ingĩthiĩ kĩoro nĩkĩgĩa thĩna mũno na nĩ njikaraga ndagĩka nyingĩ ũguo hĩndĩ ũrahe pressure njĩra-inĩ yaku yakĩo tũmĩkiha tũu ũgĩaga na tũtiers twĩtagwo anal fissures then tũmĩkiha twa thakame no tũ protrude hau ũguo wakoraga nĩ ũraimba tũ hemorrhage tũu na no ũgĩe kamwe no ũgĩe tũingĩ na kwĩ nginya tũmena tũtaturaga makwĩra ndagĩtarĩ nĩ gaka atumia by the more than 50% atumia nĩ magĩa tũ hemorrhage hĩndĩ ĩrĩa aingĩ mohete nda so makorwo na tũndũ aingĩ mamakua ta kaũndũ wa kawaida mona kanyamũ gakorwo njĩra-inĩ yako ya kĩoro njĩmauga kwĩna kanyamũ gakũrĩte twĩtagwo hemorrhage haya andũ arĩa nao maikaraga thĩ kahinda kanene nituge mũndũ ũcio atwarĩragia ngari kuma Mombatha agathiĩ nginya Maraba aikarĩte thĩ kahinda kanene tondũ waikara thĩ mũno mĩkiha ĩno akamĩhe pressure mũno ya njĩra-inĩ ya kĩoro ũguo nĩ agĩa kĩ makorwo magĩa hemorrhage andũ arĩa nao me obese andũ arĩa mena weight nene mũno ũrakora mũndũ ũmwe ena kilo 100 rĩa kĩndũ rĩa 100 o ũrĩa ũraikara mũno ũmenye rĩu hĩndĩ waikara thĩ pressure yothe yoka njĩra-inĩ yaku ya kĩoro na muscles cia njĩra-inĩ yaku ya kĩoro so nĩ kinya handũ tũmĩkiha tũu tũkaimba ũcio nake patient akagĩa hemorrhage but thikũ ici okay ũcio nake ndĩmũtare tonginya ciĩkwo surgery tondũ tũngĩte tukona atĩrĩrĩ nĩ tũrutagwo then from there akora mũndũ agĩa fistula kana akora nĩciacokereria tondũ no ikinya handũ hatigwo handũ ha gũcoka ĩkĩte hagĩe tarĩ karima kana kaũndũ katakau ũguo no hemorrhage nĩ cithiraga na treatment ya ndawa na management ya diet tondũ ũngĩhota gũthiĩ kĩoro na njĩra njega nĩ ũkũhota kweherana na hemorrhage so nĩ wega mũndũ agerie ku identify thakame ĩyo rauma na kũringana ũguo ndatarĩria nĩ akũhota gũ classify wega amenye mwena ũrĩa thengi reke tuhe mwĩroreri kanya ambe akunde tũmaĩ nĩgetha tũcoke na mbere kũria ciũria iria ũroria gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno ũthiĩte na mbere na gũtũma nĩ ndĩrona andũ makĩũria kĩũria kĩa amoeba nĩ ũgũkorwo ũkĩrora haya ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa mũndũ gũkũria atĩrĩrĩ kana kũiguaga ruo kũigua tũcindano kuma guoko kũhĩtũkĩra nda-inĩ thĩinĩ nginyagia mwena wa guoko kũrĩa kũngĩ ũkaigua tũcindano tũroka tũthecathecete ũguo icio nĩ imwe cia ciũria iria ũtũmĩte kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 ndĩrenda twambe tũikirie oro hanini mũno cokereria twina ndagĩtarĩ Ngecu tũra maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma nda no nĩ ciũria tũracokia mũthenya ũmũthĩ mũthikĩria ndĩrakũrĩria tũracokereria thĩna karĩa kũraya hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10 nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũka mbere ya screen onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ tũtingĩkoretwo na mbica njega tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ nĩ ya mahiga matatũ harĩ we mwĩroreri harĩ we mwonjoria na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inooro TV twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manella. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow.
Ndienda premium mwino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha Premium Kavagara, neo Premium Original. Atiriri, kaya he premium mwele kuweda ka premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ungiaga gukorwo na Premium Original. Weda ka premium original na ni akavagara. Ongo nduri na premium original, jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium yengi. Mabunjeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Niwao maheri maku toto twaburika ndongethie natuo. Wa Joeli niki? Tokire turia nime. Tugothie natuo. O riu ndakeneo muthi. Kare Junior. Ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes. Gutithia goguo. Kuthia ati ingikona atia. Jitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana meri mamiro gwetano. Kamakis ne milioni yemwe. Juja famu ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwe chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwe nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhurea dimu namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Nigoragwo ndina araja ya miruki ndiendaga maraci maranunga kana tumite turia tugwatagio twa ufani makiria muno twa family yo yanyu ya Goyara. Kwina thina mwiritu ucio etagwo atia? Etagwo Madam Savi. Thina wako ni kuriganirwo ni maritwa no madam ucio riu nio ya bagi yake arenda guthie. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ngesũ wa Wambui tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna manda na nĩ ciũria mũracokia. Nĩtwakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ he kĩrĩa ndona gĩkĩũrio kĩrĩa twatĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũria gĩtagwo amoeba na amoeba nĩ kĩ? Kana mũndũ athiĩ thibitarĩ erwe na amoeba ĩkorwo ĩkĩmini atĩa na cikaraga kũ by the way? Wa mbere amoeba rĩ na H pylori rĩ na nyamũ ingĩ ciĩtagwo E. coli rĩ na salmonellas na ingĩ ciĩtagwo ascaris ingĩ ciĩtagwo Escherichia ni irio tungicira microorganisms iria ci invadeaga thiini wa nda citu through oral to oral kana fecal to oral route. Ni kuga atiriri kuma kanua ka mundu nginya ka mundu uria ungi kana kuma njira-ini ya kioro nginya kanua-ini nicio tuciitaga waterborne diseases kana mirimu iria yumanaga na kiria ati konduri kanua murimu ndu ungiagia ati korwo ndunahutia kindu kina wekira kanua-ini gaku ndunagia. Amoeba ri ni yetagwo Entamoeba histolytica na riu ciko ci mithemba ni hakiri na E. coli na ni uri gukiri na amoeba imwe ni bacteria na imwe ni parasite. So ci waria kindu contaminated ri ciathi thiini wa nda yaku ri cikozaga inflammation kana cikagia lining yaku. Riu na amoeba kindu kia mbere wiguaga ni kuharwo mai. Okay, niho ngwenda gutigithukana ruhoro wa bacterial infection taru eno ya E. coli neno ya Entamoeba histolytica. Eno emwe okuharwo kioro kihuana deformed neno igikwarwo mai ani ugathi kioro tu mai matheri ujigiru yani ukarigwo kai mai mambo kurati mai nyuire kale cholera ukaigwa by the way na cholera bado na undu umwe na kiria na icio cigathi ni kimutono waterborne diseases. So dalili ungiigwa kindu kia mbere kuharwo mai kindu ya keri ni kuya na cramps kana kuigwa nda yaku ni ranyita ha mukonyo kuigwa ta kindu gikunyitithie uguo ni kuigwaru ni kuigwaru. Amoeba by the way ni murimu then ni kuya fever. Amoeba ni murimu tigana ndo matu atini agane nyua to dawa to amoeba gutiri mundu nyua dawa cia amoeba. Amoeba ni murimu wagu no guthimwo ni ndagitari tondu dawa iria bata kurigitwo nacio ni antibiotics na antibiotics ndo ngenyua tiwe ni thwa mirita tori ni nyuaga dawa cia amoeba gutiri undu tocio iria mundu anyua ni cia kudiworm no cia tugunyo tutagwa amoeba ucio ni murimu wagu ni kuona wena dalili uthi uthimwo na wekio aya undu ucio ngigwa ni andu ni mekuraga njira-ini ya kioro akora mundu kwa daktari ni njira yako yako ndikuraga muno na nginya nije kuraga nginya ngona kioro giakwa ni kira uma na thakame. So icio nicio muno ni dalili cia amoeba na kinyiria kuira ngoro mundu na amoeba aigua kinyiria ndaigua kwenda kuria
na nda yake nä turaga amiba nä very painful na no ikunyite taru uguo ikaita studio ikunyite uguo wabe uguthukia thibitari kana wabe uthikio ni getha ihorere so ni causaga inflammation na bado no irehe ginya inflammation ta gastritis gastroenteritis ni kuga gastro from the word to da na enteritis ni mara uguo no icunure kana iroruhie mara na iroruhie ginya gitathira haya kioro kununga uru ni mahitia tondu aranjira atiriri ni njigua kuiba kubloat ni kuibada kubloat ni takuhuhita na niko na kauvimbo juu ya kitovu ndina kawibo hanini iguru wa mkonyo then having bad smell throughout nikienda haja kubwa na nikunywe maji hiyo bad smell inaisha okay yeah etagwo wajiko tutigwa ni wako andu aria magiaga mathina ma indigestion le wabere maikaraga muno mangigathi kioro na ndakwiria hindi wengi ndwagu ni uko na missed call ya kioro nitugo guka clinic ni tume ha town wo ngari utuge iwagira rofa uthi hari wenda guthiro iru wenda gucuka hari azitek ndakurerwo KU wakurerwo KU waguo ni kwira ndereba njiga hau tondu wahota ukinya hari rwiro kigo hari kihunguro ri ukore kioro ni kiora to ni giacokaga na thutha rukuma ina hau kagya na constipation mundu ucio rukuma ina hau uri ukora agithuria kioro kira agithuria uru muno kiru kianunga uru muno karigo mundu ucio athuria atia kana wakora ginya na kioro kiria coka thie ari kioro kiranunga uru muno uguo ni kwani gikarite kaida kanene fermentation umenye kuri bacteria nyingi muno hira cira wako on kana thini wa kioro kiu giaku cigatuma kununga makiria na kwa wana ta kundu kindu gibuthite kwani mathia ya kioro magakura dagitari ni kwene na dithi ya kioro na kwi andu ginya kwa nyumba matathi ya kioro kia nyumba tondu aguthi kioro kana athia athurie kundu ginya onako ni kumana rwage no rure tondu yani wakora kwina munungo muru muno wake uguo ni kugwa ni ukoro digestion yake ina thina kana akoro ni arakara muno gathi kioro undu cio ngi ni uhoro wa kuibaha okay ntugire horo wa umbilical hernia tugire hernia no yuka mukonyo-ini kaingi ni etumaga mundu aigweta hena kindu kiimbite tari gikonyo ki hau uguo na akaiguaga pain ke muno agiria agitheka kana age kaundu karatuma pressure icoke mwena wanda kana ona kindu kiritu athire tuge ni mundu wa food ni mahiga kuyaga oyo gonto wa pressure akaigwa ndake ne amuturira ha mukonyo-ini no akore gena ki na kindu gigwetwo umbilical hernia haya he mundu gwajira atiriri kukuturwo ni mukonyo ri thina ukorwa riki yeah the same case no yukero no ko maundu macio meri no ikoro mundu yatwo ni mukonyo kindu gitwo umbilical hernia kana akoro mundu cio ena mweba thutha mukonyo ni waku ni uratura muno no kona kaundu kau nyingi uiko ni wahuta kwaigwa ni hatura kwa maiguga daktari tha kenda cio tukui nini nduragwo ni nda yakwa ona fatara guthi kuria utuku ucio ni mundu aikona kitagwo duodenitis ni inflammation ya part ya rwogo ya mara manini uguo uiko na duodenal ulcers kana duodenitis ni rigua ha iguru wa mukonyo haho uguo mukaigwa ruru muno na rĩngĩ ona he kindu ngiria nituge ni wathi waria kindu ta ngano rucini kana ni waria kindu ta era kindu ngiria tu rucini wiigwe nda yaku ni ragutura ona kwenda makwira ndagĩtarĩ ni tukana gakwa gatiriaga gatingiria rucini ndigere kwa ari kari onda muno karia ona muthuru wako ari akuma thaa 5 thaa 6 tondu ndaka ni mutura kaingi andu makoragwo na kitagwo duodenitis kana duodenal ulcers niguo mabehavior haya ungiaka igatiriri nie ndathinjirwo kanyam kau wa gweta na ndathie kioro nyonaga thakame thina niki na ni nyua mai fiu icio ni hemorrhoids auga ati athinjirwo hemorrhoids na nikio discourageaga uhoro wa gwika surgery most of wa complication yetu na cio ni discourageaga muno uhoro wa surgery no ko ndure wa mwisho fiu last option tondu wake no no cio ni athie hemorrhoids na ni ru ni arona thakame tondu wake predisposing factors kile giatumite hemorrhoids cio kile ni kiamba kiatuika addressed tondu nituge no wakora handu mai mahingite kana wakora handu hena complication no ruoka wahingurira mai no ndwamya makuhingite niki no makuhinga ringi so hindi address mathina mayo konta mundu cio na hemorrhoids kana piles na ara breed agu no ukora ringi na internal hemorrhoids kana ni ciracoka so nduria mwega niku ni ajenda ni tukubagana nake nigetha at least menye atiri tugweta ku address yate njero yake ya kioro yuke wega ni mathina macio mathire tondu hena kaundu kange nyonete na ni wega okay twari na andu aitu mathina maria maingi maitu manda turona ni makirite uria tukoretwo tugika ta ndagitari na ndagitari ithuno tugifira guti mutu angifira thini wa wira wake ni ukoraga riri patient aingi moka thibitari matengera guthimo H pylori na gaithimo H pylori na ringi koneka kana ringi kaga no ntwaguo ni ku understand atiriri tuguka tuthime haha handu ya mena H pylori guku thiini ni ukora ginya mundu tari complain one mwe na H pylori uguo ni kuga atiriri H pylori to ginya e present na dalili uguo no ukore mundu ucio okanaga thina no to H pylori yoka tondu ndangi woka mathia guthimo kioro ni ndagitari ndathia kwa ndagitari fulani no kioro ucio H pylori mia maita 5 kwa ndu manyuite kit makiria ma 10 matura manyua kit hingo ciothe o muthenya na thina wake nduthiraga tondu wake
ena kindu kigitagwo IBS irritable bowel syndrome na tawe patient yakwa boka na mutumia ndaja etagwo atena ajirie ngugeithia aumite kitale ajiri mwata waku guku mitando india etagwo bina Mariga kana wa Mrs Maringa ya andira kimenyire nginya maritwa make ta Rosemary na ageithike muno koja ya okita ira kuma kitale adahagira patient haria roiru haria tola mira ya Moravian Mall to Mrs Maringa ne adahagira ndo tondu ndamurigite ugo online tukiaragia ngimufanga na ndio kire wega haya riu kaundu kare nako na ndogire makoragwo na he example yo ni hete rutha ruge akanjira we ne thore H pylori kaida oni atikirite no uge ajeri ndamwe thwe nayo muthanja gugo ire na njira wakora mundu ucio oka thibitari wa mutairia kaundu adari kaundu wake na ithimi ciothe ni ekite na stino na kangimwira weri kindu gete ta IBS undu atari igwa undu atari erwo no ni anyuite dawa kahinda kanene muno IBS behavior ati ndui IBS tugire eyo ngikukurita itagwo inflammatory bowel syndrome IBD iyo na yetu IBS inflammatory bowel disease IBS ni kuga atiri eyo ti murimu tikuroruha na tigucunuka na ndethukite no mwiri waku hena undu utareka hena mwiri waku na yemo ni coordinate kuma thini wa brain na kuma thini wa muscle na nerves ciaku cianda ugwo we mu patient uyu uririaga utengerete kioro patient athia koro ona mamenyete ona kwira tigana baba nani anaendaga choo 1 hour ikara kioro no kiria athia constipation akomirwo ni kioro kana kaharo kwe ni kora patient ni ndagita athia kioro gaharwo muthi waine gomerwo ugatura kaundu takauguo then ukagia na clamping kunyitwo ni ukanyitwo ru muno wacho ugeka ithimi cia mithemba yothe mutire kindu kiraga wekwo endoscopy wekwo colonoscopy IBS ndungemiona IBS tugaga ni autoimmune tugaga ni thina wa system ya kuremwo ni kuruta wira na njira njega kuma uri yako ni thini wa brain muscle ciaku na nerves riu thondekagwo atia IBS kindu kia mbere twamba kurura out elimination method twamba kurura out uhinde wathi wakora wako kuria kinikiri tukatuma endoscopy rigi ni menyire ni IBS no ndenda kuga ati patient wakwa no akore na IBS na akoro ena thina ungi to no akoro mathina makiria mame no akoro nginya na IBS no akoro na IBD at the same time na nikio rakora andu ingi patient athondekwo miaka 10 miaka 5 atari ahona na IBS tuga ni chronic disease todo no ikare miaka 20 kora patient ugona patient athondekwo miaka 10 miaka 5 akaraji guthondekwo thina wako wa gastritis actually dalili cia IBS na mathina ma gastritis na mathina ma mwebaradu ciothe cina dalili cihuanaine uguo patient aigera mrauga thina wakwa nduhonaga thina wakwa nduthiraga ukoraga aingi makoragwo na IBS no ri tondu mathimagwo makoneka thina ndunoneka na ndagitari aingi ithu twathie twaguthima twene H pylori twakena tondu twakiona gukuhe kitire itono no kwira data ndamenya thina waku ndakwe kit no akora patient ucio waku ni ma auma na H pylori no H pylori tu etumete thina uyo ngwothe akorwo naguo ena kindu tagwo IBS irritable bowel syndrome na ni kaundu tangithie uthime njuke na evidence gwe ndathimie ndono we na IBS ugwo ni araigwa ndari sawa no mwathima ithimire ithimagwo gutironeka gutire kindu kironeka na ni gathina kagiete andu aingi muno na hau gwada nigatha ndare ginya ndagitari wanzangu ndimena atiriri ni kwina patient aingi mara present na mauka magathimo H pylori makome nayo na akanywa kit na ni maranywa kiti magathukirwo peje yako daktari ndi anywa kiti ndirarwarire maita mana patient ucio ararwa niki tondu thina wake H pylori egutumite ugwo igwa H pylori tuma aigwe ni tondu wake kindu gitagwo IBS irritable bowel syndrome thank you ndu ndenda uhena back tondu mathaa makwa ni mathira mathaa makwa ni mathira ningwendaga tunyarikia ciuria ugeria nigugeria muno kurora kana tutarahinga mwakari nigukuonera kanya gaguka gucokia ciuria cia tondu ndingimena ciuria nyingi namba tu thimu ya thimu ndagitari ni ndu wa mathaa wa mbere gucokia ngatho muno na kanya ka uhea tugacokia ciuria na itago daktari Gesho wa Boy na ndakwenda kukiigirwo kiringa ndo etagwo Ruiru haria Moravian Mall gorofa ya mbere na namba yako ya thimu ngema heniga mundu ngenda kunjuria kiuria ajurie 0718 10 10 10 0718 ikomithatu 0718 10 10 10 asante sana daktari nigugeria muno turorekana tugukorwo tweka show gemwe tondu ciria ci hazi ngetha gucokia ciothe makiria na ndona andu ingi muno mangi ni mathina manda nigetha ndige kama uno memerekia murihire nigetha ni tugicoka tukionane na kaundu kangejeria jeria ciari thaici ciana cie muci thaici tihinda ria guthutunia mwana na junks na andu icio ciothe na kwenda patient ingire ndo magone ari makaja atiri ndukira ciari magethondekiria ciari ndia cie muci tondu January tutigubatara twatwarira tutigafata gutwarira mwana mwarimu ndagatwarwo patient mwarimu atwarwo student uwo patient mathondekwo ihinda rĩa thigũkũ January twara ciana ci sawa sawa asante reke turekerie hau nigetha kama gwacokererie ni tuonane mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ TV ya wega